Nuthu ya gicunjĩ kĩa 71 harĩ igana kĩa atwarithia bodaboda nĩ kĩa arĩa makuruhanĩtio na ciĩko cia mbara mĩciĩ-inĩ yao. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gũtabania ũthuthuria wa ciĩko cia wĩki-naĩ. Riboti ĩyo no yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana nĩ kĩa macira marĩa atwarithia acio makuruhanĩtio namo mũnyitani wa kĩahinya no hahami kũrĩ atumia na ciana cia airĩtu, gĩko kĩrĩa gĩcakaĩtwo na njĩra nene. Wacheni kuweka wanabodaboda kwa temptation, haswa wanaume. Mtoto alianza kubebwa since nursery na mtu mmoja, class 1 anabebwa, class 2 mpaka class 8. Mtoto amemaliza class 8 anabebwa na mtu mmoja. Ukienda kwa mama anakuambia hapana, ni fulani ananibebea mtoto. Hao watu si watakuwa wamezoeana. Mtoto akifika form 4, what do you expect? Huyu akuwe bibi ya mwana bodaboda? Wanahusika kwa 38.7%. Nĩ kumana na ũguo gĩkundi kĩmwe gĩa gũthaitĩra ihoto cia atumia kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ mambĩkĩte kambĩini ya thikũ 40 gũthomithia atwarithia bodaboda kũgerera atongoria ao 40 ũrĩa mangĩgirĩrĩria na ciĩko icio na njĩra ya kũmathomithia kũmenya ihoto cia atumia na airĩtu. Women survivors of GBV, and we have been raising awareness on gender-based violence among women in low-income areas and informal areas, and we realize that majority of them are wives to the boda riders, and they requested us and they said, okay, you're giving us good information, but what is most important is that once we are getting this information, it is also important for our husbands who are in those sectors to get this information and also to understand their rights and also to understand our rights, so that we can, the women and the families of the boda riders, they can reduce domestic violence. Ciĩko ici nĩ ciĩrĩkanĩte kaingĩ gũkirwo nacio. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ akiuga andũ aingĩ nĩ mamayagĩrĩria gũthitanga arĩa mamanangĩte, ũndũ ũrĩa oigĩte bata wa kambĩini ĩno nĩ ũgũteithĩrĩria gũthomithia mũingĩ bata wa kwaria rĩrĩa matũngana na mathĩna ta maya. We can raise awareness on gender-based violence. We can also raise awareness on their rights, because even them as riders, they have rights which are being violated by either by their colleagues, especially when it comes to women riders, and also rights that are being violated by the users of the bodabodas. Atwarithia a matatũ na taxi no matanyĩtwo kũgunĩka na gĩthomo gĩkĩ nĩguo gũtambia makĩria bata wa kũgitĩra mwana wa mũirĩtu. Guoko Faris Maina, ũmwe wa arĩa maragunĩka na gĩthomo, agĩkĩarĩtana kũrĩ aciari kwaga kũregeria kamba harĩ kũgitĩra mwana wa mũirĩtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.